21 ri ndimenyaga ni kana ni kuyandika ndeyandikite haha uthio ndoragio muno muno yes nginya kanithera ndathomaga guku ri ai ni ndoririo kiraundi kimwe muno na ru ngigitigira kurora mundu eragwo ni oraga tondu ndoragio ni andu angi nginya matari ya kabira itu na ru ngitigira ore mundu ugaga atiriri kaba uyu wa gwitu njui kikiona kaba njoke na gwitu gubanga uhiki uguo kinya ni wakinyanira ri ni ri uga thabari atiriri uguo ndwairwo ni tuthie kuga tuthie ni ndia kugire ndarama ni hure biu ndarama ni ahurirwo ndarama ni hure na ngatinda na mukanye na neti kiwanja na ru hindi yo gutiari nduthi ru wina escort ya nduthi ri ndiakiri mbere ta kiria bali na escort ya nduthi endi na tutigitie kindu 3 months ni ndamwiri ni tamya ndikuhika tondu riu ndirarigwa atiriri kuhika ni kina ndathi gwika ate nduri werwo misi njui na ni kapwega muno ni andu nyendete but how hati ndigwiciria ni hathirura hagirire na nikio nginya ndaremirwo ni guthi kumacaria after kihiko guthira so maisha magikiambiriria hau tondu riu tubeca tu tukwetwo ni ndambite gwiciria ati no njige biashara guku guku Naivasha riu no ru tubeca twakwa ri ni ndirikanaga ndimenyaga uria gwathire tondu mandi rucini niguo kire mundu akiringaringa murango itamenyaga uria menyete kuria turi na uria tuikaraga ku ndimenyaga uria marito no wahingurire murango na kirutirwo mbeca iria mukuhetwo muthenya uyu ngi Tuesday ri akineo agithie muthenya uyu ngi Tuesday ri gukire mundu ngi in fact ndio ndira mundu tondu ndio no kimenya wake hikaru ni maundu maku na gukira Tuesday ni gukire mundu ngi akigira mbeca no cio ni mariri muno kuyu gwicirio na citiari njiganu amuneire hihi akimwira icio ingiri ndituonane tondu cio ni marangirie no ni kanda marutaga wira nayo hindi iyo at that time na andu ni matuagira mundu cira makona tari we wari muru tondu hihi matiwe side yaku they don't know what you went through na matiwe wageretie nginya tondu wana monika kihiko giathira mundu onekaga tari we muru no kambia kuithio mutharaba kiragwo mutumia ora muge ni gwakakaga gwake na uria kirimwa kamumora kugo we ugakimenya waikioha ti ithui ni kirikaniro wira immediately ru ni na mwihoko wakwa ndiagiciragia ati ona wira ru tukwambiriria hau niki gutarari urakinyitie ha nigetha twike atia tuthonge wapi mambiririe grupu agatwa thiku ya icera road trip ni ucisemete we gai we ni gukua muthie ko atiriri mundu raturaga nyumba 4 years agia wira mbiriria ma road trip o weekend ekona we wa musaporta ambiririe icera agathia road trips agakomburaga ngari and all that riu ni ambia ubani ru hau niho ngwambi kwirirwo ai no ngamukanira ino ni ndamena mundu ni kutira uguo ni aronekana na ni ru haha ri niguo renda kwambiriria kanitha na muthenya umwe ri ni ndirikanaga ni ndetirwo handu mariaga nguku ni ndaruga waru na mucere no me handu makiria nguku ndaumire ngithie nao na na madamu muiki wake gwi kundu kurugagwo nguku kana ndiri gutwara hau nguku na mawaru magima mamaikarire thitu ni mamenya ara ndarigua ndathire ngimarora ngicoka ngiriraga toko no arata ti arata wega ofisi yao kuri haria yakoragwo ri hindo nda supplyaga fro iguru hao kugo ni ndagereire hau rimwe ngikora kairitu ka mutumia ucio gakimwita ndadi ofisi na ni ndakirire na ciana ciake iramweterera gate-ini na mwana wake gate-ini amwetereire to this date kwi mwana ucio ambire gucoka na thutha biu nginya mathomo tondu naga ithe yes no he no ngiri wambiriria kumwita ndadi ngeyuria we mutumia marakara mathuguta maruo makugwagira tamba
Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ndirakunyita ugeni thiini wa tabarira ya Why Are You Single. Muthenya wa umuthi nyitite ugeni mutumia witagwo Stella Muthoni Karanja na arauga atiriri we na arume ndangenda kuigua horo wao ni maundu maria oneirio thiini wa kihiko ona ndeto icio mugaga cia loved again ndangicienda hakuhe nake niki kiratuma auge uguo ni egututariria maundu maria oneire thiini wa kihiko no mbere ndaya mwiroreri njitikiria nyambe ngumenyithia ati no ndirathi na mbere na gukuringiriria wigwatire handu kuria mwena wa Juja. It is such a beautiful project ready to call home. The neighborhood is already up. Ando ni market na makambiriria guikara kuu na ndurathie kundu mikigeini asha ni kundu very well developed. Turari horo wa Juja Prime Phase 9. It's about 6-7 minutes kuma overpass ya Juja ugereire barabara ya guthie Juja Farm na project ino already ni ndigicirie na ruthingo rwa mahiga kuri na mai kuri na thitima kuri na barabara thondeke wega kuri na street lighting powered by solar migudeno kana blotishi na ready title deeds na warikia kuriha you get your title in 60 days. Mwiroreri, it is a place to call home. Bisha citirahenania ni irakuonia house screen yaku. That is a place ready to call home. Itikira kwaraniria na AMG Realtors na banegwandikire house screen yaku nigetha umorie ciuria ciothe ungikorwo ri nacio no wambiririe rugendo rwaku rwa kwigwatira handu ha guikara. It's 3.5 million cash installment for 50 by 100 na 3.8 million installments for 50 by 100. Hurathi mororiu nigetha wambiririe rugendo rwaku rwa kwigwatira handu ha guikara. Na mwiroreri tutiarikia mweri wa Oktoba riu tutiingira November ni kuga kimera gia thiguku ni kwambiriria kirambiriria thukuru ni cirahingirwo ni njui ni urabangite gutwara ciana ciaku kundu gutiganite hihi Mombasa, Malindi, Masai Mara, Amboseli, Nanyuki, Nakuru, Naivasha gwi kundu kuingi ubangite gutwara ciana ciaku ni kuku urenda kumatwara. Turita Bountiful Safaris ni tukubashirire kuria guothe ukwenda guthie wenda guthie Masai Mara starting from 28,000 per person sharing, wenda guthie Mombasa starting from 35,000 per person sharing, Amboseli starting from 37,000 per person sharing kuringana na uria na post iyo hi hau kuria guothe ukwenda guthie ni tukubangire na ni tugukuhe na thogora mubashirire nginyagia nja ya bururi wenda guthie Dubai. We have a departure that is leaving on 25th up to 29th ya guthie Dubai na thogora ni mwandike hau posta-ini iyo kuria kwenda guthie be it Dubai, Seychelles, Mauritius, Europe kuria guothe ukwenda guthie ri ni tugukubangira thabari iyo na thogora mubashirire. Call Bountiful Safaris right now nigetha wambiririe kuriha thabari yaku. Twina option ya lipa pole pole na uria wa buku thaici noguo rates citambitie guthie iguru. No twakinya kahinda kange hau mid November beginning of December rates no cikwambia ku skyrocket. Koguo the secret is ubuku thaici kamwira ciambitie kuhaiba. Njitagwo Monica Kagoni o ringi ngikunyita ugeni thiini wa tabarira ya Why Are You Single. Njitikiria nyite ugeni Stella Muthoni. Karibu sana Stella. Na thengio muno ni gutwandikira page-ini itu ya metha ya Kagoni no ratwira no wende kugayana na ithui rugano rwaku rwa Why Are You Single. So karibu sana. Asante sana. Stella, umete ku? Ni njikaraga Naivasha no njiarirwo Kinangofu. Kwanyu ni Kinangofu? Kinangofu kiriko? Kinangofu kia ithuĩ hakuhĩ na Kiambu. Tondu wi handu hetagwo flyover he barabara ithia Thika na he ithia kundu gwitagwo Njabini. Riu ni nyingira niyo ya Njabini na nduguthie kuraihu. Nduguthie haraihu. Handu hetagwo Magumu. Okay. Ugathomera ku kana? Ngathomera ku na ngahika ku. Uhikite ku Magumu iyo? Ndungithie maguru niho ndahikite. Cukuru-ini itu. Wagire nyeki ya nja ni ukumiria? Ikuria ni rikaga rimwe. No igacoka igagikuonia ni mandirĩagwo. Igakuonia.
baadaye igakuonia ndĩrĩagwo. Aha. Haya rĩu mũndũ ũyũ gũkũhikia rĩ mwacemania nake kũu Magumwe kana mwacemanĩria kũ? Mũndũ ũyũ kũhikia rĩ twacemania nake o cukuru primary tondũ twathomaga kũmwe primary. No akĩrĩ mbere yakwa hanini ngĩmũkinyĩra agĩcokera tũgĩthoma ibaru tũthomete kinya kĩrathi kĩmwe nake. No hĩndĩ ĩyo tondũ ndakĩrĩ kairĩtu gachopi kairĩtu gataragia mũno karũi karũi kuo ndiakuhagĩrĩrio mũno. Warĩ mũrũi? Kuguo twarĩkia cukuru rĩ nĩguo rĩu tũgũcoka rĩu tũcemanie wega. Class 8 mwarĩkia? Twarĩkia nĩguo rĩu tũgũcoka tũcemanie wega kanitha-inĩ. Muonana na mũndũ ũyũ kanitha-inĩ rĩ wĩ age-inĩ ya ũgima? Tũgĩcemania nake rĩu rĩ ndĩ age-inĩ ya ũgima na ti ũgima mũno tondũ ngwĩciria ndahikire ndĩ kanini mũno. Wahikire na mĩaka igana? 21. No rĩu nĩndahotete kuma kũrĩa Kitũ kĩna ngobu nĩ ũndũ wa mawĩra maingĩ rĩ mũndũ oragia rĩrĩkia cukuru rĩ ũcomoke ũre tondũ wa mawĩra maingĩ. Kuo ngĩũka kũrĩkia cukuru ndacoretwo ũrĩa ngũka gũkũ Nairobi na ngagetha 1 2 3 na ngambia gũikara gũkũ Nairobi. Na thutha wa ngĩũka gũkũ Nairobi rĩ my father akoretwo pass. Kuo ndaiguagĩra maĩ ma mutha mũno nĩ ndainũkaga maita maingĩ mũno. Na rĩu kanitha ĩno rĩ nĩkuo athomaga kuo nĩkuo tũgũcemanĩria wega biũ. Hĩndĩ ĩno ũrainũka kũrora mamu wanyu? Mwacemania akuha kana wathiĩ atĩa? Reke tuge hĩndĩ ĩyo rĩu at 21 rĩ ndimenyaga nĩ kana nĩ kwĩyandĩka ndeyandĩkĩte haha. Ndoragio mũno mũno yes. Nginya kanitha ndathomaga gũkũ rĩ nĩ ndoririo kĩraundi kĩmwe mũno. Na rĩu ngĩgĩtigĩra kũra ũrĩa mũndũ eragwo nĩ oraga tondũ ndoragio nĩ andũ angĩ nginya matarĩ a kabira itũ. Na rĩu ngĩtigĩra ũrĩa mũndũ augaga atĩrĩrĩ kaba ũyũ wa gwitũ njũĩ ngĩkĩona kaba njoke na gwitũ. Onake nĩ akũrĩtie? Onake rĩu nĩ anjũrĩtie. Ngĩkĩona rĩu kaba njoke na turaga cia gwitũ mwena ũrĩa ndakiumĩte ndio kwarĩ na ngari cietagwo turaga. Ngĩona kaba njoke ona kũrĩa njũĩ. No ũgĩcoka? Na ndagĩcoka rĩ ndoririo ũrĩa mũndũ akĩũragio tũgĩthiĩ process iyo no ingĩkoragwo ũrĩ mũritũ gũbanga ũhiki ũguo kinye nĩ wakinyanĩra rĩ nĩ rĩ ũgathabarĩ. Atĩrĩrĩ ũguo ndwairwo nĩ tũthiĩ kuga tũthiĩ? Niĩ ndiakungire. Ndarama nĩ hũre biũ. Ndarama nĩ ahũrirwo? Ndarama nĩ hũre na ngatinda na mũkanye na neti kĩwanja. Na rĩu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ nduthi rĩu wĩna escort ya nduthi rĩ ndiakĩrĩ mbere ta kĩrĩa. Warĩ na escort ya nduthi? Ĩndĩ cigana? Rĩu ndiakĩrĩ mbere 4. Ndokĩhanaga Kĩbakĩ. Ona mũndũ wanguĩte anjũragia we ndarĩ mũira. Ũrĩa warĩ? Tondũ tũrĩ onake kũrĩa ngamwĩra icio kimi reke cikauma nene. Ũguo nĩ watinda kĩharo na mũkanye? Wa inji cigana? Rwambĩ rũkiumĩte Nairobi ũgacoka ũrĩa nginya ũgĩticĩra mũkanye mũraihu na nyamũ ĩkĩarambe kwaramba. Neti yambĩte ũũ? Ndatinda kĩharo. Ũkĩinĩrwo nĩ gĩcahe? Gĩcahe. Rwĩmbo rwa Babatha tiguo rwakiumbĩte? We ikinja mwarũina kũina rwakĩrĩa rwa Joyce Wanjirũ augaga mbu akauga Ngai ũyũ nĩwe nyama ciakwa nĩ raumĩte. We rĩu rũkuma ndĩ nyũmba rĩu ndĩrũringithie rĩu biũ rĩu ndĩkie naruo nĩruo climax. Nginya akauga mbu rĩu akiuga rĩ ũraithia ĩkoragwo ngiuga nake nĩ kũnyitia nyama. And I really thank kanitha ũcio tondũ watũnyitĩrĩire mũno mũno. At that time ndakoragwo na ũhoti mũnene wa gwĩ support in everything. Kuoguo andũ acio nĩ matũnyitĩrĩire mũno na magĩtuonia wendo na tũgĩkĩambĩrĩria mũciĩ. Wahikio nĩ pastor kana? Ndarĩ pastor. Muthuriwe wakwa arĩ mũkaramani wĩ gatũ. Mũkaramani nĩ kuga atĩa? Mũkaramani nĩ kuga atĩrĩrĩ interpreter. Interpret ugakena. Mũhunjia akĩhunjia na Gĩthũngũ na kaka interpret na Gĩthwaĩri rĩ ĩgũthoma mateka ma Gĩkũyũ. We arathoma ũkora ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũyũ we. Na ngĩkĩona rĩu na kaba ũyũ wana gũkũ tondũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ njũĩ nĩ andũ kũmenya andũ ao gũkĩra mũndũ mũcemanĩtie nake Nairobi
na ndumuwi nona ndakihika na twambiriria mucii nona tukiwambiriria ri wakire ona tu challenge no ria tukiugaga atiriri ati gutire handu hakikoragwo he igana kwa igana tondu no ndonete red flags cigana ona tairiku na riu wamiona ri ukamihitha na haha ukaikia na haha thutha ni tairiku wonete tondu imwera ndonete ri itanahika itutakinyete kuika uhiki ri ni twapuruchire kapu imwe nigetha maturugamirire na kapu yari aratakwa twaumite nao kanithira twathia tugoka guku na akinjira tuma approach but wona twa approach na makiuga ni meguturugamirira ri ni macokire magithamira Nairobi nayo kada yakwe kiona wira Naivasha na ni ndikire Nairobi tiga muthenya ucio wa guthi kumera maturugamirire tutiagire na gikaro kingi na best couple yes na tutigitie kindu 3 months ni ndamwiri ni tamya ndikuhika tondu riu ndirarigwa atiriri kuhika niki na ndathi gwika ate nduri werwo misi njui na ni kapo ega muno ni andu nyendete but hau hati ndigwiciria ni hathirira hagiriire na nikio nginya ndaremirwo ni guthi kumacaria after kihiko guthira kana ndona ni nguma ri ndiari na mundu wa kwira ndakininire ndi wika tondu haria kiambiriria-ini mutiambire muthingi so ona ni kuririkana hindi imwe ri nugo tutegana ikaro kigiona kimwe ndu twacokire kuonana na ni ndathire kwa muthenya umwe no ndari ndi wika nona ndu nona wika gutire na gutire na muthingi ukuigirirwo and kuma hau ri gigicoka twambiriria muciri mucii wambiriria riu ndona sai ndambite ngamura ni ndikwenda kukorwo gihiko-ini giki tondu ndona ndirahika arafu akinjira aca tondu ni ithu turambiriria mucii ni nawe kuguo reke tutige gwika atia reke tutige gwikira andu reke tutige guthukia ni undu wake ni tondu uguo mathamire na ni ngithi kuguo gutire na time ya gwika atia gimararanĩria ni ndonaga aca no agikinjiguithia na ngeigua kihiko tweka ri he tubeca andu maheagwo tubeca tu ni ndiaririo na 10 tondu oria twatuigire o uguo ri oria ni tugwete tutiguthi honeymoon tondu we nyumba ira ikaraga ni mugeni na ni ndi mugeni ndauma na Nairobi mutiathire honeymoon kuguo nyumba no twathie ri tuhana taki tukiuga no honeymoon tondu we ni mugeni na ni mugeni kona gutiri mundu agitui yes ri mariro honeymoon nyumba one he kindu kimwe ire tutwikaga ukariganirwo ni wewe yourself tondu wanu no wamba wagitiga wira waku kuo kuria wathie nduri wira ni watiga wira Nairobi ni watiga kawira gaku wagithie kuhika niguo wekire niguo ndekire watiga wira Nairobi watoni wahika wathi gwikara Naivasha ucio no nduingira mundu ndukanambe gutiga maundu maria makwigie tondu wahika tondu ni wathie kuhika ucio ni ugwati uguo muthenya uria watiga maisha maria ui tondu ni weka atia ni wahika uguo muthenya uria watindire na mikanye nduigana gucoka Nairobi wira aca ni warikanitie naguo ni kurikania naguo ni wahika Naivasha na riu nake kawira kanini ri ni gagusustainite Nairobi ni ukuhotete kumenya uria guikara na maisha macio Nairobi so maisha magikiambiriria hau tondu riu tubeca tu tukwetwo ni ndambite gwiciria ati no njige biashara guku Naivasha riu no riu tubeca twakwa ri ni ndirikanaga ndimenyaga uria gwathire tondu mandi rucini niguo kire mundu akiringaringa murango itamenyaga uria menyete kuria turi na uria tuikaraga kuo ndimenyaga uria marito no wahingurire murango na akirutirwo mbeca iria mukuhetwo muthenya uyu ngi Tuesday ri akineo agithie muthenya uyu ngi Tuesday ri gukire mundu ngi in fact ndio ndira mundu tondu ndio no kimenya wake hikaru ni maundu maku na gukira Tuesday ni gukire mundu ngi akigira mbeca no cio ni mariri muno kuyu gwicirio na citiari njiganu amuneire hihi akimwira icio ingiri ndituonane tondu cio ni marangirie no ni kada marutaga wira nayo hindi iyo at that time ni niguo ndamurire ai mbeca ri waneana ciothe akinjira mbeca icio ni ngucaria njokie
nginya umuthi ndire ndacokerio mbeca cianyu cia honeymoon cia iria mwahetwo hĩndĩ ya ũhiki ni ndiumirwo na ciringi imwe na andu ni matuagira mundu cira makona tari we wari muru tondu hihi matiuĩ side yaku they don't know what you went through na matiuĩ wageretie nginya ha tondu wana monika kihiko giathira mundu onekaga tari we muru no kambia kuithio mutharaba ukiragwo mutumia ora muge ni gwakakaga gwake na uria kirimwa kamomora kugo we ugakimenya waikioha ti ithuĩ nĩ kĩrĩkanĩro ngĩciria mũndiki wa kĩrĩkanĩro nĩ endaga kũhinyĩrĩria mũtumia no gũtirĩ mũndũ umaga gwake na rũnano gũtirĩ kwĩ mũndũ umaga gwake na rũnano no nĩ njigua ingĩcemania na mũndũ ũguo bara agĩthiĩ ndingĩmwĩra acoke no mũndũ we gwake to no njaragia na andũ rĩ in fact ona kwĩ mũndũ njĩra nĩ thengio nĩ ũranjĩrire ngirĩrĩrie na niĩ rĩu ndĩ sawa tondu kwĩ mũndũ ũkoragwo arĩte akahuna kahumburia nda no kwĩ mũndũ ũkoragwo biũ nĩ ageretie akaremwo na nĩ ageretie thabarĩ gĩkĩambĩrĩria na gwaka mũciĩ honeymoon ihana atĩa no mwacagũra kũmĩrĩra nyũmba ale njega to tũkũmĩrĩra nyũmba tũngima rĩu na nyeni haha ihenya mwakĩne na kĩrĩa muma nakĩo tũkĩgĩeterera we agĩcoka wĩra tondu arĩ na thikũ nini agĩcoka wĩra rĩu menye atĩrĩrĩ tauga no wahura hodi maundu mara metagwo ritu tondu rĩu we ndũrĩ wĩra nĩ warituha nĩ gũkũrituha o muthe ni o hĩndĩ ũyũ ũkwamba nĩ kuona kũrituha rĩu menya kagĩna no wamba waneana kuguo rĩu haha nĩ wambĩrĩri gũkambiriana na maica kũndũ kũrĩ indo ciothe nĩ waneana nĩ wegaya rĩu kũrĩkĩrĩra kawĩra na kũrĩa nĩ warĩkanirie nako nĩ woka gũkũ nĩ wetega ta mũtumia we he ũndũ ingĩra mũndũ ndũga sacrifice yourself in the altar of marriage no ĩkũmecũru mũno tondũ rĩu ũhikaga ũkariganĩrwo nĩ maũndũ uma obici nyingĩ mũno uma sister he mũndũ ũgwĩtaga mami he handũ ũrathiaga wĩra maũndũ mau mothe obici ingĩ ciothe no wahinga watiga ĩno nĩ ũndũ wa kĩhiko watiga ĩno na no wega mũtũrĩre wambĩrĩria nĩ gũconceive immediately aca nĩ ngũikaranga ngĩcoka ngĩgĩa kana gaka boy my first born na ũkĩrituha makĩria tondu rĩu nake wĩra wake haha nĩ wambĩrĩirie chini kupanda so kũrarituha nĩ wagi wa mbia wagi wa mbeca nĩguo ũmwe na nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe nĩ augire atĩ nĩ akindinapo kwa wĩra-inĩ na andũ arĩa othe reke njuge Kagoni muthuriwe ndamwendete and he was a good guy ndamwendete muno tondu ona hĩndĩ ĩyo kĩrĩrwo kwa wĩra-inĩ niĩ mũndũ wothe wamũkĩrĩire atwĩkire thũ yakwa tondu ona gabiũ nĩ maramũigĩrĩra tondu mauga ai kweri nĩ egũkuĩtwo ai kweri nĩ egũtahĩtwo niĩ mũndũ wothe wamũkagĩrĩra tũgĩtuĩka thũ na ngĩambia kwĩikaria ngĩambĩrĩria kwĩgucia nja ndire kũrĩa andũ-inĩ mũno tondu ndirenda mũndũ kũmũkĩra tondu andũ nĩ marauga ai na nginya kanitha twathiaga Naivasha rĩ andũ makanjĩra ko tangĩmwĩra atigane na icera rĩa ng'ania no nĩ ngamwĩra hapana nĩaroneka na andũ aracerana nao matariega ngamwĩra aca tigana na mũthuri wakwa nĩ ndĩmũĩ ũyũ nĩ mũhonoku biũ akarĩkia mũkaramani yes na gũcoka gũkĩgĩa period of time for many years agĩkorwo atarĩ wĩra wĩra rĩu nĩ warũgama na wĩra wake nĩ wathira ndarĩ wĩra na we wĩ housewife yes mũkũrĩa kĩ mamu wao nĩ atũsupportire mũno mamu wao ndĩmũsaliutaga ũguo she is my best friend ndirĩ ndona mathainĩrwo ta ũcio atũkagĩra nginya na minji nyũnũre na kamũnyore atũkagĩra na kĩndũ gĩothe endagia serious hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩte ciana rĩu ndĩna kana kamwe mamu wao nĩ atũsupportire piũ nyũmba mũkũrĩha nakĩ rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũritũ no gatiribu-inĩ kau rĩ nĩ acokire akĩonera my sister wĩra o mũthuri ũyũ gwakwa yes na my sister agĩũka na my sister nake agĩtuĩka rĩu ũteithio ũngĩ mũnene mũno kũrĩ inyuĩ na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nĩ ndonire hapana maica maya nĩ makũnemanie nĩ maritũ mũno makũheagwo irio nĩ family yes
ngikua mwana ngimwikira ngongo githi handu hahoyagirwo hetagwo mizi bandora maikagara gwito ni moi hau ni magithingira Ngai okoro ni ruwacenjeria mundu muturire tafadhali jejeria na ngwiciria ihoya riu riathire ritonyete piu ndiari direct giti-ini giatha tondu nigucokeria Ngai ngatho muno tondu ni atuikite murata mwega wonire niyo thaa 8 gikinya ndahurirwo thimu na ndire kuu mahoya-ini na ngometie mwana handu ngirwo uko wapi ngimwira kuria ndi ngitwa ihenya ndathire na ngika interview na ngirwo rucio ruru ngindoke wira wow yes na ngiambiriria wira no tondu kwa interview ndiraingira wira for 3 months ni mundu ndoka kwika ati athie maternity leave na ngwicina mathina maria ndari namo ri ni ndarutire wira office iyo ngibanga documents alphabetically so gwakinya hindi ya meri 3 ri ona itaneto riu nigetha ndikimere bye bye ri ndokire ngirwo ni ndaheo wira yes riu we niwe watuika breadwinner mucio uyu breadwinner muthuri bado ari o nyumba riu tauga atiriri ndari wira ndari wira no ngiumire na kuke ujire hi mwira cario wira wothe we ni bithu yakwa ni adui ni uraingirira muthuri na ni nguririkana nginya some of his family members ni moka makanjira mundu ni munanitie ni acarie wira uria rikatia akuruta ni ndarugama na mucipiu uria ngirutaniria he mundu ngi hihi no akugwithie but in my heart I know I tried my best kurugamia muci 4 years ndari wira ari na cucu mwega muno cucu wao ari murata wakwa na ni akinyumagiriria muno so tuikara na cucu wao na ni anjiraga mutirire no ari ona wira so ndakirugama na muci ndarugama na muci after miaka mingi ni onire wira urari horo wa miaka ndiri horo wa mieri kana mwaka umwe it is years we ni worutaga wira nake muthuri atigagwo nyumba ndakwira ni akurora ciana kana wandike mwiritu riu ndina mwana umwe mwana ni ngumenya kuria ngutwara na ya andu mathia magaikara nduka-ini na riu na mwene nduka iyo ni arakaraga muthuri uyu mwene nduka ri ni arakaraga mutumia tondu magitindaga hau muthuri waku nio marathi gutinda nduka-ini iyo makampite hau ruhingurite nduka ri andu magoka magatinda hau magatinda hau nja thiini maraingira nduka thiini riu gugakorwo tari customers ciurite thiini riu mutumia ucio ri ni arakaraga nio no riu ni ona arakara ndiera muthuri wakwa tondu ndarika gwe gugithiko ni ngakiuma na mahoya ihinda ria thia Ngai ni amuheire wira na riu na wira uyu ona ri ti wira ati permanent hindi no mura aikarite nyumba atari wira ri we niwe breadwinner ri ni murarua aca mwendugu ona tutiumire turuite muthenya no mwe aca ni arakuhe gitio giaku nawe ukamuhe giake ni kiuga mwena wakwa ri I tried na gutiari bara ona gutire ni bara ukagutuigua kana tukauga kwi muciari hakuna ni ona wira thutha wa miaka mingi ni ona wira na riu na ti wira kundu andikitwo permanent no ni sales aruta wira hau riu niho ndoneire icanjama hau niho ndoneire ngwa na marurume cia wendo hau niho ndaguthiirwo ni itubia ritagwo itubia cia wendo tondu gwathire ati itubia riri ria wendo hau niho ndoneire ati hau niho cianirambeire mwana waku hindi iyo na miaka igana mwana wakwa ri hindi iyo riu ona ni ngite ga second born no riu itokete kuya ga second born ri no kuigua ndaiguaga atia anafanya ni ngauga macio mothe na ya andu hangi tuthia no na kiungano gia tumia ni ndingithie no gikorirwo ni kiungano kiria turathie riri guthoma maundu ma Ngai no ha tu semina tu atumia metagwo na hau ati muthuri endaga ndaugire ndikaingira kange no akorirwo twi haha na athuri na atumia nigetha atumia merore athuri mendaga na athuri ura atumia mekaga atia tondu na hau mwathi muthomagirwo Proverbs 31 mutumia ngatha ukagira tene
okagira tene na no thia kugura indo agathia akagura migunda agukana nguo cia rine umata tundu tuba tukiria ri ugacoka ugatuma no gaikara ha ugatiga wabanga wira nyumba no gatiga wabanga wira wega nona no we ndanerwo we akoragwo haria kihingo-ini niho aganagira mutumia wake akiuga atumia na ingi ngatha aferia ingi atinda kihingo-ini we ndi hau ndingĩenda rĩngĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ hega mũno ke tuthome maũndũ maya no korwo nĩ gũthomithania ũhoro wa andũ othe mathomithio tondũ rĩu hau nĩ atumia ũkoraga nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno na thĩiniĩ tondũ nĩ ũrahinyĩrĩka biũ tondũ nĩ ona maũndũ ti mega haya tareke tucoke haha rĩrĩ nĩ ona wĩra na nĩ wambĩrĩria kũigua tũndũ nĩ tũndũ tũrĩkũ tũtũraigua tũndũ tũtũ rĩ nĩ icera rĩkĩrĩku ona nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe twathiĩte atĩ rĩu onire wĩra-inĩ njĩtĩrĩ rĩu niĩ na mwĩhoko wakwa ndiagĩciragia atĩ ona wĩra rĩu tũkwambĩrĩria hau nĩkĩ gũtararĩ ũrakinyĩtie ha nĩgetha twĩke atĩa tũthonge wapi mambĩrĩirie ngurubu agatwa thikũ ya icera road trip nĩ ũcicemĩte we ngai we nĩ ũgũkuo mũthiĩ ko atiriri mũndũ ũratũraga nyũmba 4 years agĩa wĩra ambĩrĩria road trip o weekend ekũna we kwaca he ngurubu mambĩtie ndiũĩ mamĩtaga anga ya kuona kendige kũgweta mũndũ no mũthenya mwe ndamwĩrire atĩrĩrĩ ai ngurubu ici tikũrĩkia wega ngurubu ici tigwĩka atĩa na tũkĩenda rĩu hĩndĩ rĩu nĩguo twendire kũrũa na nĩ ngurubu ya arume enzake ina arume na ina atumia na ina kuga atĩ nĩ ithomo interdenominational sijui nini na cia kanitha kariganĩrwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa onire wĩra rĩ nĩ ambĩrĩirie Bible school koguo okĩte gũtuĩka kĩ mũhunjia ngĩkĩona kĩroto kĩrĩa ndarĩ nakĩo kuma harĩa mbere mũthuri ndona mwega rĩ mũkaramani rĩu rĩ naingĩra Bible school rĩ ithuĩ ona ndĩrona future iko sawa mbere iko sawa wapi nguru netire gũkũringa tondũ ũkũgwa kama ngurunetire gũka tondũ gwathi atĩa ngurunetire gũka nĩ nditũ tondũ rĩu rĩ nĩ ambĩrĩria nginya kuoya ngari ciene magagĩthiĩ rĩu nĩ ndamenyaga rĩu nĩ ndamenyaga nĩ mũringi mwene ngari ndĩmuoneire ngari auga nĩ egũcokia thaa ici na ndarĩ aracokia atirĩrĩ hena kaũndũ itarĩ ndĩranyita mũndũ ũratũraga nyũmba mĩaka na mĩaka atarĩ wĩra rĩ ona wĩra rĩu nĩ raha agĩkombũraga nginya ngari ĩni we thiĩ na mbere na ũrĩa ũrekaga niĩ he ngari nyonaga Naivasha na ndĩrakenire yendio ndikũgweta mũndũ ũcio wakuaga na taxi ndamĩona ngahiũka nda koguo we wendelee na kũrĩhaga nyũmba kũgũra irio thukuru we eraha nĩgũteithĩka ona rĩu haha onera wĩra niho ndauga atĩrĩ tondũ nĩ ngĩikarĩte mũno reke tuongerere second born rĩu ndĩna mwĩhoko wa atĩrĩrĩ maũndũ nĩ megwĩka atĩa nĩ magĩra woi we na ndakĩgĩaga second born nake rĩu akorwo nĩ hĩndĩ ĩyo wĩra no ndakũrora mũgĩcokanĩrĩra ũguo muge haha niho tũrĩ kana tũgũthiĩ kĩna kana tũkũgũra sturu ĩno hakuna na we ũratũraga mũnyitagĩrĩra hakuna niĩ reke njuge rĩu rĩ ona thaa ici ndĩraga atĩrĩrĩ tiwe ndanyitagĩrĩra hihi nĩ ndetũmĩte nĩwe wetũmĩte nĩ ndetũmĩte nĩ gwĩtũma na nĩ ndahithaga mũno tondũ ndiendaga andũ mamenye ona tu ũrarĩha nyũmba ndiendaga andũ mamenye ndarĩ na ũhoti aca rĩu tiga close members ya family yake na itũ mamenyaga ona gwitũ gũtiũĩkaine mũno apana aca na rĩu rĩ nĩ tũgũcoka akĩgraduate gwĩka ya gũtuĩka mũtungatĩri na tũgeta andũ a gwitũ but that day mani ndarĩ na kĩeha na monika kĩhiko gĩgĩthira mũndũ aringagwo nĩ kĩeha ũrĩraga ũkuaga icere ũrĩraga biũ no kaigua ona hinya ndũrĩ aca rĩu marakara ũgĩaga marakara bitterness ũkagĩa na matũkũ ya moru mũno mangĩtũma ũgere ngero kana wike ũru tondũ wĩ mũtumia nĩũkoragwo wonete biũ haha nĩ gũthira kĩrathira na niĩ ngiuga kĩhiko gĩkoragwo nĩ ta kĩndũ kĩ muoyo na gĩa kuama ũomborecaga na andũ monaga ta ũrĩ o nomo
uomborecaga uriraga piu uthiraga uigua wi crashed na nikiona mundu ekuaca no gathi gwaikia ruwi kana ugekangero njuru muno tondu at that point ona atiri mundu rakuerewa iguru ria uraigua tondu nikio ndugukuite wega wicirite guthi na kio. In fact mundu akiuma thoko ndakwa giciri ni aracoka ndwiciragia ni ugacoka utigaga wirite andu acio kwahe bye bye ndekira mekanye no kama ikiria mahua ni nywe mweko ruo gucoka kuigua tu gucoka thoko ukawetherera mahua maria wikaga mathabu ukoria nie na muthuri wako niguo ndimwendete uyu nyendete ta athie hau aca wageri gwika mathabu magu tuku na muthenya makarema but ni ndonire haha hatiri na mucie kuona tugikundona hatiri ni icera na nirikirire na riu ri no kwiragwo ati mumbirwo mukamenyage wa mwisho. It is very true. Andu makona kureja ni mamenyire muthuri waku uri areka we no otigitwo nduwi kana mutumia waku niwe kaini uri ekaga we muthuri we toy nduwi andu ni moi we haya exactly ni okay ni ndaigwa wagweta horo wa ona wira ri handu ha gu support uria we wa mu support agari ambiriirie icera agathia road trips agakomburaga ngari and all that riu ni ambia ubani ni riu hau niho ngwambi kwirirwo ai no ngamukanira ino ni ndamena mundu ni kutira uguo ni aronekana ni na ni riu haha ri niguo arenda kwambiriria kanitha ni arerwo ni endetwo muno kuria kanitha ria twakoragwo na ndakionete ni mahaha ni egwika atia niona ni arakuheo kanitha na gacagacaine ori ni ndonaga hatirathi wega kugo na kunjira tuthie kanitha hamwe ri ni ngiambiriria gutiruka okay niki wambia to ni urerwo kadautire we niki weyonera nigetha wone hatira message kwa muthenya madonire message rucini yaingira na hindi yo tuyuka gutigana 2014 ri niguo thimu ici cia touch cia bitie guka kugo message ya display agatia uguo screen-ini ningiona message gimurikai mundu no agutumire message teno rucini rwa tene uguo message irauga atia to uko yakiugite tu hi good morning niki ringithia thi ni kindu gigukuringithia thi kiria guthomba tondu niki ni wendo na ndicirio na kuoya namba nguciri ni ndamutrustite muno ndamutrustite muno na riu na hau bereri we ni agirite icera muno nginya kwenda John Kimura kana mutumia ucio nona ndikwenda icera ria ngania tamenya nie njirinde kwenda icera ria ngania ndatigaga hau hindi no rona message ni mutwe pastor acha ruda hodini to gutwika pastor na gwagitwika riu ni tarambiriria kanitha no ni ndonete haitafanya na muthenya umwe ri ni ndirikanaga ni ndetirwo handu mariaga nguku ni ndaruga waru na mucere no me handu makiria nguku na ndaumire ngithie nau na na madamu moiki wake ni gwi kundu kurugagwo nguku kana ndiri gutwara hau nguku na mawaru magima mamaikarire thitu ni mamenya ara ndarigua ndathire ngimarora ngicoka ngiriraga to kono arata te arata wega riu horo ni umenyekire njiritwo ngerwo ukarega gwitikia riu ni wetwo wone makiria nguku ukariu wone wiki makiria nguku ona gutuka ndaigwite riu tondu ndenda kurikia muci uyu ri reke ngoro na undu ingirugamia tondu riu ndona atiri hindi utari wira na hindi ria wi wira is all the same ona hindi no andikwo ona githia ma road trip ndari support family riu ri muthenya umwe ndirikanaga ndina ndaya mieri itatu botige ni uratuhe horo manuthu haitarikitie ndikie ni uratuhe horo manuthu muthuri uyu urenda kuga nyumba ino reke ona turore basic mahuthiro basic kuriha rent kugura irio kurihira mwana thukuru ona ni agwika maundu mangi macio ndegwika acokia athie ma road trip make kana gaituri hindi oge ke baby class so ni woge 6 years
wegauka guthie grade 1 ndo gathomago miaka 2 na reke tuge atiriri cukuru kana ko tukaingira cukuru na cukuru ni arihaga this time akorwe wira no ru maundu manje bona tugitigana nyumba ndiari ndihe renti na ndina kana ka mieri icio itatu yes ndari na kana ka mieri iyo itatu so besa si wewe ciragia besa cia thiaga we besa ciari nari ono cost yari nyingi ri no he undu ngikona tubesha twaku tunini ukona he undu tureka ni twambiriria kuga hatirari na sturu no tuongerere ha harari haikare yo and again ha mundu tarari wira ri ni ukora ukimenya wira ni wagaga kana wira ni uthiraga so nikiureka ni undu wa hindi yo wira ungikoro hatari yes nona ti mwaka umurari utarari wira ni miaka na ni ihinda inene so hari nini ni ndonete atiriri ona wira ri kana ngikoni ndai na expectation isi nyingi ini ndari na matanya makiruku manene tonde cirigia wona kawira ri onokoro ni kanini ri ni nguona tundu tuiganona no ru onakoro hatiari na tundu ri na dionire he mundu ungi uraria ri gwiciri ndigiari na problem problem yakwa yokira kuona atiriri he musiri uraria wega no wa confirm ni obanite yini no bamenya no na muthenya umwe ri ni okire na rithiti ya super uria mundu apiti agire indo cia super ungimura he na kina hatire akijira hitwikire shopping na so and so mundu marutaga wira nake ana ningi muhurira to ndamira guikarite rucini imuria muragurire kina na he kindu yakuratigire ni ndirari ho tutirari nake ugakeihuriria he uri urathire nacio no menyo horo cio no wangiite ri ndi kindu 6 months njetereire ka second born ri ni ndathire kwa best cup wakwa na ndoire rivu ngira maimbozi ni nguthie rivu akijira he nyitithania i handu hatha ikimura he ni nguthie rivu agitikira thie rivu ona ndathi gwika ate na wina mieri 6 ndina mieri 6 wina ingi 3 utigaritie kuga muthenya umwe ni njui ni marigagwo niki makinyero ni tabarire no ni makona ni tamya ndathire kwonge gondu wa kumera ndwamerire uria kurathi gwaku ndiamerire ndathire kirara tuzona Saturday ngithie na tukiria na tukinywa tugikoma ngiukira rucini ngithie ukiinuka taundariga ukinya ndeto iria ndina cio ri ngucihingurira hindio ni obanite hindio wina nda ya mieri 6 na ni nginya ndiramenya ndu ni uwi no mumbu ni na haria araruta wira na ru kwasa ni matwika eri atia ni matwika ahiki eri tondu ru umwe rugongo no yugie kianda obite eri nikio atangikigura kindu nyumba ena ahiki eri mari acho mari eri nayo bo matioyaine mati yo marume ni macokire makimenya na magituma umwe ahurwo kofi akihurwo twatigana he wanjuirwo ikofi atiriri obanete mathire magithigithana oeri ahiki aya magika atia makirwa na ruo ahiki aya ari aratao nio mandehagira ki ndeto kuura gikwira mehana ukamenya uguo ndiguo atiriri obanete rwongo na kianda na mutumia icote na ahiki 3 tauni imwe na gatauni kagwito ni kanini no riu ri ndikwenda kukata kumucambia kana kumuthukiria ritwa icio ni kuria ndiragweta kuria ngereire na kiria giatumire nduike single na kiria gitumaga njuge nie ndekunyire hau gutu mikanye ndungikira ringi and muthenya mwe ndaugire nie ni ngumwira uhiki uthire okay tareke njuri atiriri tondu mundu ndokagira o muthenya umwaka nina kihiko ri ni ugeragia gukorwo wethete solution ni wauga ndwerire best cup wathie ndwamerire kiria kirakuria ndiraigwa handu rera aciari kiria gikuriaga ni kuri hindi uri wanoya time ukamwira ikarathi haha nimenyete ni ubanite na ubite ngania na ndakuhe mweri mwaga gukorwo mutiganite nake nini ni nguma ndimutige mwe nake kana ni uthukumaga na ndututeithagia
yet niĩ rĩrĩa ndarĩ breadwinner ndaneko. Did you have that conversation ya rĩrĩ there's a problem na thĩna nĩ ũyũ na twaga gũcobu gũgũthiĩ ũũ? Gai reke ngwĩre Monica ndageretie but nĩ ndonaga harĩa akinyĩte rĩ ti mũndũ ũngĩikaria thĩ tondũ no igwa hĩndĩ ndamwĩrire ũhoro wa icera nĩ twendire kũrũa nona kuo ndonire niĩ ti mũndũ ingĩmwĩra ũndũ rĩngĩ message ici waciona nĩ ũkũmwĩra ĩni na agakana kauga ĩhĩ ũcio nĩ mũndũ ũngĩ nĩ rĩtwa rĩu ndĩmũcĩvĩte ũguo akoragwo na ngari fulani stage nĩ rĩtwa rĩu ndĩmũcĩvĩte ũguo ena ngari na atũma message cia wendo. Niĩ ndetĩkirie yes nĩ ndetĩkirie nĩ mũrata we ũguo mũthuri na atũma message cia wendo. No rĩu rĩ gacagaca-inĩ ĩno ya nditimũrano ĩno rĩ niĩ nĩ ndonete mũciĩ ũndũ ĩrĩkia wega tondũ nĩ ndonaga mũthingi nĩ wenyenyire biũ. Hĩndĩ ĩno wathiĩ wa makora makĩrĩa ngũkũ rĩ na rĩu nĩ ũkonfirmĩte ũyũ nĩ mũhiki wake rĩ oka nĩ ũkũmũria ũgũkira ũguo? Ngũkira ũguo. Tareke ngũrie Stella, kaĩ he handũ hakinyaga mũtumia agatua itua rĩa kũmeragia no nĩ kwĩbanga arebanga kuma? Ũngĩkona waga rĩu kũrio tondũ nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe ndamũririe wĩkwa kĩnjĩra ndigacoke kũmũria njũragie mũrũ wakwa ũragie mũrũ guo nona kugo kuma hau kiugo kĩu nĩ kĩandindĩkire kũraihu mũno nake kugo niĩ gũtinda ngĩmũria wĩku kana nĩkĩo gwĩkaga hau kana kũrĩa ngũkũ nake ona werwe ena ng'ania na ikuru ndũkũria wakinyire handũ ũgĩkira? Ndakinyire handũ ngĩkira kugo niĩ na mũthenya ndamũrire thimũ ndamũririe wĩku anjĩrire wega mũno ndĩhana ngĩmwĩra reke njũke ndĩna kana ka mĩeri icio 3 ndaharũrũkire hau ta Sakayo aharũrũka hĩndĩ ĩrĩa riũ nĩ mwathani atĩrĩrĩ ndĩrĩa gwaku ndaharũrũkire ũguo nginya hau. Wathiĩ kũmwĩra atĩa? Ngathiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ tamenya nĩ ndona mũciĩ ndwĩrĩka wega na ndathiĩ kuma nyũmba nĩ ũndũ wĩna mũhiki mũna na ngũmũgwetera ũmwe ũyũ wa thutha tondũ ũcio nĩwe nginya makĩhotaga gũthiĩ nake taũni wega. O nĩ magũthiĩ taũni? Ĩni matekwĩhitha? Ĩni ngĩmwĩra rĩu rĩ na ti mũhiki practically mutumia nake waumite kwa muthuri niwe moyanĩte? Ĩni ona muthuri akĩnjĩria matihotana tondũ rĩu Botiga nĩ ũratũtwara cira basi ĩno nĩ ũratũtwara ihenya mũno mwĩroreri reke twambe tũrũgame o hanini tu nĩ tũracokereria twĩnyitĩte ũgeni Stella Muthoni akĩgeria gũcokia kĩũria gĩkĩ tũragia kĩritũ mũno kĩa why are you single. Reke twambe tũrũgame o hanini tu. Mwiroreri nĩ njũĩ nĩ ũceraga Malindi na nĩ ũrĩhaga mbeca nyingĩ mũno mĩkawa-inĩ. Why don't you own a holiday home in Malindi? Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ ũke thĩinĩ wa project ya wanga ya EMG Realtors tureta Sayari Gardens. Na project ĩno is about 40 minutes kuma Malindi Airport na about 30 minutes kuma beach-inĩ. Mwiroreri broti ici cigaĩtwo na mũigana wa 50 by 100 barabara-inĩ ya kuma Malindi gũthiĩ Savo and only less than 900 meters kuma barabara-inĩ ĩyo ya gũthiĩ Savo. Broti ici cirendio giri igana rimwe ria 150,000. Imagine that cheap. Haha no wake your holiday home kana wĩigithie for speculation. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra namba ĩyo tukwandĩkĩire hau ũguo ya EMG Realtors and own a piece of Malindi. Why are you single? Iyo niyo tabarĩra ĩrĩa tũrĩ nayo na tũrĩ na Stella Muthoni kuma Naivasha na mwĩroreri. Tabarĩra ĩno nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ tũkũrehagĩra nĩgetha rĩrĩa wona mũtumia single ũgatigaga kũmũtuĩra cira tondũ ndũĩ maũndũ marĩa agereire angĩgatuĩka nĩ atiga kĩhiko gĩake na mũgatigaga gũ-victimize mũtumia ũcio ati mutumia kĩrimũ nĩwe mũmoraga mũciĩ wake, mutumia mũgĩ nĩwe nĩ kuga mutumia ũrĩa watigana na muthuriwe ti mũgĩ. Kĩũria kĩu no nyende mũtũteithĩrĩrie gũcokia thĩinĩ wa comment section. Na nĩ kuga mutumia ũrĩa umaga gwake nĩ woramomorire gwake. Kwĩ maũndũ mangĩtũma mutumia
age gukiririria aume gwake. Macio nimo maundu maria turarora kana tukoragwo tukirora thini wa tabarira ya Why Are You Single. Stella, tugithie break ni watwira mutumia uria watuma kihingo giaku githire ni mutumia uraumite gwake, uratiganite na muthuriwe. Ndaigua ndaheno kwa ngi-imagine no kwa umite gwake ni maundu ta motharia for example, nake oka kunina mucii wa mundu uria ungi. Katumia tukoragwo twinyamu. Ndirakwira atiriri, mutumia no ukurengaga, atigaga akunyitana guku thi agakurenga miri, mwenzako agagutiga kure iguru kihoha. And that is where ndaugire nie ndikareria mundu. Ndaugire ndikareria mundu, and especially hindi ria andu matigana, ciana nicio ciumiraga muno. Ciana ni iriraga piu. Kahe kau gakwa kanene reke ngurugamie ni tuguka hau ha ciana ciaku cioire divorce yanyu atia, but ni mwakoretwo mwamenyana na muthuri wa mutumia uyu? Ni twamenyanire nake. In fact, ni twarangirie nake ru hindi kwina misuko iyo, no ru twamenyana thutha wa tutiganite nake. O mwamenyana thutha wa gutigana? Thutha wa gutigana. Tondu ngithie kumukora ni ndamwirire ni ndoka haha na ndinoka na andu, ndoka nigetha nie nawe tutigane. Haria wamwitira giikaro? Wamwikaria thi? Ndamwikaria thi na ti nyumba, nja wa nyumba. Ndamwira riu ni kuringana na uria nyonete, gwendo thie yowe, and I go my way. Na riu haha andu magiire na report cia oingi. Ona ni ndiratigirwo so many maundu mangi maumirire ni ona itoi. Hai, wamwikaria thi wamwira ni ndirenda tutigane ri, ni ukumwira turatigana ni undu wow no? Ni ndamwirire. No ngimwira akirite ki. Na ngithie kuma ni anjirire ati nditu cio ciothe wanjira ri ni macia maheni. Wamwirire maundu mariku? Ndamwirire ni njui mwina ng'ania na mbica yanyu ni nyuaya na handu haha mwari hana. Na niĩ na ndiagũrĩte touch. Kuo nĩ gaka kakerea karia kahuraga ũikũrũkie nginya mwĩre nĩ nyuaya. Na nĩ amakire mũno. Arafu he account mahingũrĩte FB no nĩ agĩcokirie akĩmĩruta. Yarĩ no kora mũingĩ mũno. Na nĩ ndaigua nĩ hinyĩrĩrĩkĩte harĩa mũndũ ahinyĩrĩrĩkaga, ũkaigua ta ũngĩthiĩ handũ ugembu. Yes. Mario eri? Mari eri. We na mutumia uyu mekaga atia na account ino kana mapostaga ki? Okay, we niwe wahingũrĩte, nyona niwe wahingũrĩte, but walikuwa na post kuguru na andu ni mamenyete nini ni itoi mago post mbica ciao. Ni mapostaga mbica ciao kuria mauma kana kuria matinda? Kuria makiuma na kuria matinda. Yes, no ruda akidake muraginya ni njui horo wa account yo ri ni akimeririe. No na kene amakire muno. Ni amakire muno tondu ndoi ni njui. Yes, ndamenyire ni njui. Na andu makona version yao ya kuona maundu, but ugo nugo twatiganire tondu ndamwire ndathi kuma nyumba na kake njira hitiga kuma ni muhuthu. Reke njike atia? Nyume. Reke nyume. In fact iro ndina kana kame kugo na nie njira ndige kuma ri ndaugirwo na nyumba ino nini ndakirihite deposit yake ri mwena wakwa. Kugo nini gwika atia? Ni wega agithesha njariwe na agithesha ugo tugitigana. Ndageririe gwetha kihonia. Ni ndaugire atiriri no nginya njikire ekire wira ati ni manage ugo ngumwiraga. Kugo ni hwaini ucio ndainuka ri ndathire gikora my sister ni inuka na my friend yungi ngithie nginya ku muhiki ikaraga. Ni wamenya kuria muhiki uyu ikaraga? Ngiwe nginya kuria maraikara. Arafu andu ara maratukua nduthiri no ena kana kamwe kana no gukiraga wakwa karia raumite nako kuria. Na riu ri watwarwo nu ndatwarwo ni atumia ndiramaka naguo ndina kana kanini uguo. Nguthie nginya ku ngaringa murango guku muhiki uyu ikaraga. Kumbiru nake twatigana tauni ni okaihenya guku ndozo na Saturday na kugo ni arehariria guthi kuria agugiposto gukihunjia rucio. Ni atwikire muhunjia? Ni akunuri? Okay, ndakunuritwo but ndaordinitwo atire ikoragwo ordination but ni arasainwo mawira ma kanitha.
na nĩ wamwĩra mũtigane na rĩu he kũrĩa aratumwo mũno nĩ wamwĩra mũtigane no na rĩu yarĩ shoku na arorete gũkunũrwo na nĩ arahunjia rũciũ Sunday. Yes. Tondũ aikoretwo arĩkia Bible school. And hatiarĩ hahũthwo na harĩ we gwĩciria. Na ngĩthiĩ ngĩkĩmakora. Ndaringaringa mũrango. Atĩrĩrĩ, he handũ itaranyita. Mũthenya ũyũ wamwĩra Saturday no wamwĩra nĩ ũkwenda mũtigane nĩ ũndũ wa no. Akwĩra nĩ niĩ mũhũthũ. Agũtiga hau athi nyũmba aruta indo ciake. Ndagũka nyũmba. Ngwĩciria plan yake ndĩarĩ ũguo. Ndiũ ũrĩa eciririe. Tondũ nĩ agĩciririe kwĩra Bishop rĩu ndagagĩkorwo wĩra-inĩ rũciũ. Kũu ngwĩciria niĩ hakiri ciakwa cinjĩraga tondũ kuma hau gũkinya nyũmba rĩ ti handũ haraihu mũno harĩ niĩ. Kũu ndakinyire nyũmba ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ kũrĩa maikaraga. Ũgĩthiĩ kwa mũhiki. Ndakinyire nyũmba ngĩcoka ngĩthiĩ kwa mũhiki. Ngĩringaringa mũrango. Ngĩmokora we onake kuo. Kũu kwa mũhiki. Ĩni. Wamwĩra mũrango ire mũrĩega. Mwatigana. Ĩni. Matigana ndio kwa mũhiki. Ĩni. Waringaringa mũrĩega. Rĩu nĩ wanga makiakiuga ndio we agĩkira we ũyũ ũngĩ akiuga tũrĩega. Ngĩmwĩra ngwendaga kũmuona na ndakĩmuona. Na ngĩhũndũka. Rĩu atumia arĩa marĩ thutha wakwa nĩ mathekire tondũ nĩ ngũgĩũkĩte na rĩrĩ na my sister. Ndiga tũtigakĩanũrwo. Tũnona nĩ protocol. Na nĩ waigua we mũciaire. Niĩ ngĩthiĩ. Ngĩkinya handũ hakuhĩ ngĩmũra enjoy to the fullest. Ndũgatuĩke day scholar rĩngĩ rĩu bodi wega. Rĩu gũgĩtegera mwenda ũyũ rĩ bodi. Bodi tiga ũtuĩka day scholar. Akĩgandĩkĩra message hau. Anjĩrire I love you, I respect you, but I have to marry another wife. Oh wow. Ngĩkĩmwĩra ndũkamwĩre another. Mwĩre ndamũtigĩra gĩtĩ. Aikarĩre wega ena mbeo. Ena mbeo mwe. Akũrore wega fi. Kũrore wega fi. Na ngĩkĩinũka. No rĩu wainũka kana wehera hau. Thutha wa gũtigana rĩu ndũtiguonana rĩngĩ. Na ũguo nĩguo niĩ ndendaga tũtigane na njĩra ĩna gĩtĩo. Nĩgetha twacemania nake bara rĩ gũtirĩ mbara, gũtirĩ gũikanĩria mĩario. In fact ona thũcio twacemania nake taũni tũkahĩtũkana wega. Hakuna vita, hakuna matusi. Atĩrĩrĩ, mwatigana ndegũthiĩ kũrĩ hihi pastor kana kanitha ũrĩa mũthiaga kana kũgeria tu gũ salvage. Hakuna tondũ rĩu ũrĩa andĩkĩire marũa rĩ amwĩrire nĩ amba kũrũgama wĩra wa kanitha nĩ ũndũ wa mathĩna ma gwake ambe amathondeke. Nona na marũa magĩgĩthiĩ kũguo nĩguo twatiganire. Gũtiarĩ drama, gũtiarĩ mbara, gũtiarĩ mbĩtĩka. We nĩ ũgwĩtwo nĩ kanitha ũrio nĩ maũndũ marĩkũ? Aca. Gũtirĩ. Nĩ wambĩrĩria kwĩikaria. Rĩu ũgũthagwo nĩ reality thutha wa maũndũ macio mothe. Thutha wa mũtukano ũcio wothe na mbĩtĩka icio na kũgarũra na kũu wothe rĩu ũgũthagwo nĩ reality na start rĩu igagũkora. Nona. Mwekĩte ũhiki tondũ anga mũndũ ekĩte ũhiki ndio nĩ takoragwo woi ngai takũragana woi mũndũ wekĩte ũhiki nĩ amenyerere njane kũru njane kũru ti kwega aca na maica ma single rĩ ti mega ndũkahenio nĩ mũndũ. It's not a good life. Umĩte ũĩkaire turu kahika ũkamenyera maica ma gũkorwo na company kana companion tondũ onokorwo ndaragũteithia hau hena maũndũ marĩa aratira tondũ nĩ security hena maũndũ marĩa arũgamĩrĩire na mũtamani he's a priest wona rĩu akĩhera nĩguo menya nĩ ta wairigũrĩrwo nĩ ta rũthingo rwa momoka rũrĩa rwĩtagwo rwa Jericho nĩ ta rwa momoka rĩu watigwo gũkĩng'ang'aine rĩu wambĩrĩri kũgũthwo nĩ ũma wa ndeto ici nĩ mandirĩ na mũthuri ũrĩa ndĩreraga andũ nĩ mwega ũrĩa ũrakanagĩra ũrĩa ndĩrakanagĩra ũrĩa ũratuaga andũ ũrĩa ndĩranyitĩrĩire ũrĩa watũmire njeherere andũ tondũ rĩu akwĩra ũtigana na ũcio arabu ndũ ona nĩ arakwĩra yona in fact ona cousin yake wanjĩrire ũyũ mũnanĩtie mũno ũcio rĩu nĩ atuĩka thũ yakwa ngũmũiga kũraihu mũno rĩu nĩ agũtiga rĩu nĩ twatigana rĩu nĩ andiga acagũra kũrĩa nyũmba ũkore rĩu twana na rĩu nĩwe ta njĩra atĩrĩrĩ ũrĩa Stella the moment mũtumia amenya mũthuri wakwa reke tu focus na infidelity tondũ ndĩrona tarĩ yo yarĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno mũthuri wakwa acagũra ng'ania
handu ha nie mutumia wake kiu ni kironda ikoragwo kihana ati reke ngwire ni kironda nginya thutha wa miaka iri kihutagio uguo ukauga mbu mundu wothe ugukuhagiriria appointete hau no umumene maisha maku mothe na ni ruo utangigwirwo ni mundu ni ruo ruhana rwa gukwirwo in fact zirega guthi handu thoko ngakora atumia makibishana uyu no wagukwirwo no wagutigwo makauga na kabatawe waku menyaga ni akuire nawe kabatawe waku no acamanie nake akune mutu agakwira hapana ucio utaraguteithia ona niwe ruo makiria tondu ni menya tondu ndirathi ni kwa una ciana maithe wa muciana ici muoyo he my friend ndiromagiriria muno na ningenetie andu aria tondu kwaria guku gutumite andu aingi mahone na kwaria guku gutumite mundu ngigwa tiriri kumbe ndire wika na kwaria gutumite ona ngoro ikahona tondu ta hindi waria kana hindi waigwa rugano rwa mundu ngiri ni kwiyumia wiyumagia atumia acio ndamedire gutire mwega urio kwirirwo na uria divorced magutire mundu ruo no ruria tondu womborecaga kihiko giki biu ugacoka ruga kora tiriri wina twana ciana wainuka ni gukuria itheko tondu ni arokaga na riu matiramuona kahiga kakanene ri niko gakimui gakanini na gakiri na ruo nake no ambiririe kumenya urio kuhoya Ngai nigetha ruhoyo wa kumenwo this is spirit of rejection aku reject we na ciana ciaku aku reject we na ciana ciaku na riu haria ngwendaga guka muno ri ni haha hatiriri riu no watigwo uria mwekana na ku thutha ri ti issue nene muno ta kiria gia ciarwo thutha wa ruo ruru gutigana na ciana kugerera kahiga kakanene mari bodi muno na baba wao nikendete baba wao muno ngwiciria ndiwe kana rwathi kuma nyumba kona mwana gikunyita nguo ukamurekithia tu tondu ithinda riria kinya ria kuma uguo ndugo nyona maisani ekirwo ni endete baba wao o ati nginya umuthi uyu na nderire Ngai ndeithini ndikanarie uru wa baba wao ciana icio cieho ndimeraga na ndire ndagweta uru wa baba wao my boy muthenya mwe ndamukorire gate-ini themwe ngimuri unafanya nini na venye kugwito ni gukaga ruhuho muno tondu ni kuriiria ngimuri unafanya nini kwa gate sai na ngojea baba na ngojea baba tonda muonete thiku mieri ngimura hapana tuingie kama atakuja atakuita hindi ngi ngimukora hindu twaingira ngenda kumuhaura ngimuri ndakwirire ndugaikarage nja ukamweterera ku nyumba ruri mwana na gathimu kuo ni mararia kama nitakuja Saturday kuo mwana na hopes ni akona baba wao itheni agoka Saturday yes na ruri Saturday no ri mwana wakwa ningi ngimukora nja hau ru ne ndamenya iria atiriri ona mwana wakwa ni affected the way I'm affected na ugo mwana wakwa ni affected kugo korwo ni ngwambia gucaria uria nguhona menye uria nguhona na ciana na mwana ndigatige mwana nja tondu ningire mugima no njitirwo kahua mwana egwitirwo no hau ne nda decide ni itare wira-ini ndina ciana okorwo tikifaro handu ndina ciana nona ndigetha okorwo ni nguthi thabari ya kuhona ndikanahone ndige mwana uyu na thutha true Kai na kuhota guthathaurania maundu mau ukimenya atiriri ni twatigwo riu ni nie na ciana thabari irutagia hau na ti thabari huthu aca ndiageria ku imagine muthuri ni ugire ndunoka haha kumucambia but ni tuonete micii mingi thiini wa gikuyu-ini kuria kuri na single mothers single mothers nio matigagwo na ciana muthuri agathie either akahikia a single mother ndire na thina noguo kana gakihikia muiritu munini magakiambia muturire nake but ne ndiyuragia hindi ria wathie wahikia with all due respect mutikamene ni kuga kiugo kiu tondu nae no uhikio nayo ringi but the moment wathie wahikia single kana watiga mutumia waku ni undu wa mutumia ungi ukamureragire ciana ciake
na we cia kuona ndumenyaga iriaga ki. I think problem muthuri ucio ena thina. Ndakwira atiriri muthenya umwe ri ofici yao kuri haria yakoragwo ri hindo da supplyaga fro iguru wao. Kugo ni ndagereire hau rimwe ngikora kairitu ka mutumia ucio gakimwita dadi ofici na ni ndakirire. Na ciana ciake iramweterera gate-ini na mwana wake gate-ini amwetereire to this date. Kwi mwana ucio ambire gucoka na thutha biu nginya mathomo tondu naga ithe. Yes. No he no ngire wambiriria kumwita dadi. Yes. Ngeyuria we mutumia marakara mathuguta maruo makugwagira tamba ukigwa retwo dadi ini nagetika wega. Na riu ngeyuria atiriri we mutumia we wahikio ni muthuri watiga ciana ciake na mutumia wake ri we wahikio ni muthuri ucio ri wicirite we hanene muguthie na muthuri ucio kana riria ciana ciaku iraria ikareherwo irio na ciakuria itiriaga ri ukumaga utuku mugima no kona thayo ukarekia toro. In fact na kwendete hende after corona tondu niguo gwakirituhire muno nginya mawira-ini ri ni madeuragia Ngai muthuri ariaga agakoma akaingira uriri agacunga kona toro tawe kuria ciana ciriaga ke. But ngucokie thutha hinde twatigana ri ni aguthie kwi one of the family member na kamurona ciana ti ciake ici mwina cio. Iyo ru niyo yatumire njuge haria ndatigiti kawendo kanini agithira kahoreire guo hau tatawa. Ciana muciarite nake tondu one ndaiguire ta ndi mutumira weinagiro weitire rusi uria weitire ndaiguire ndi rusi ngiri kundi kuthirwa marewa kana ndirwa tharaka ngeikie ku mundu iguaga ruo tondu ru haho menye ngwiciria nake akigeria ku fight back na akigeria kuyonanio nake sawa uri mwega ri augirwo na ciana ti ciake nikio atari na wira wacio. Ni riria nderirwo guo niona ofisi ya ciana ndaugire nie ndigathie ndigathie anyitirwo mucingo guo nigetha arere ciana ni ndaugire ndigathie. So with the help of the mother ni ageretie muno gukinyirwo na ari ateithie ciana akirega ateithie iria sijai muona rure ngwe gicajama muthuri ri ndina mathuguta botige muthuri ri muthuri wa mutumia uria ri he andu gwetire muhiuko ni mwacamanirie nake thutha wa we gutigana na muthuri waku akwirire atia anjirie matiikarania cio na nima matiikaranirie tondu gicajama giuka kiriku gicajama ri okay one na ni wega kuga uguo oya mwatiganira wamba kuona ruo muno mundu ucio nangikua ndungirira tondu koragwo na ruo ruingi muno rwatiriri ona ngikua ri ruo ruria wanjiguithio ona ngikua ri it's like nothing has happened. Na mena kuu ri ni okire gikua mwana waku ha migeithaniria tugeithie mwana ri okire gikua mwana na mwana atari nguo uria mwana akiuma agithi na mwana woi ni ndaguthwo ni coku ingi tondu ndio niguo kwina mathina ma 1 2 3 but ndirakehotire gukinyira mwana no ndamuonia in 2 weeks mwana uyu acoka ri ndiye kado weka kuga uguo ri mwana ni anjirie kuti kwega uria kurathie ri guti kwega tondu onaga atia kana nikonire gundonga guku ri ti kwega tondu ru ngwiciro na mundu araruga nyungu yake no ungi yake kugu matiikaranirie na ru hata ndire ndiramuohera ni gukohoro wa kuohanira ri ndire ndiramuohera ri ndire ona maruo ona ingi munyita uguo ngano ndimurie na atiriri kuria wamwirire enjoy to the fullest wathire gwituika nyongo watwekire ona gutiikarire na hindo ta ndiari mugithi ohanire ri ngakena mundu ni kwega ni kione uguo na ru hau niho ndoririe atiri kai ndakenerera uru ngimenya bado uriona machungu ndiriona marakara na ngiambia kwihunjiria horo wa forgiveness na niguririkana muthenya mwe ndathire kanitha ngira Ngai ndoka kuohera so and so ngimwita maritwa make mothe matatu na ti tondu ni aradisafu kuoherwo na ti tondu ni anjira ndimuohere ndauga uguo ndaturia maru I cried for 2 hours kurira non stop ngira Ngai ndoka kumurekera nothing else ndoka guku
kumurekera na no njĩre andũ nĩ kũrĩ hinya wa kũrekanĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte na maruo mau, hĩndĩ ĩyo wĩikarĩte na marakara, matikoragwo magĩgwaka, makoragwo magĩkũnina nginya kahinya karĩa watigĩirio. Na hĩndĩ ĩyo na mahoya marĩa ũhoyaga, you pray amiss. Tondũ ũrahoya long things, ũrahoya maũndũ marĩa ũrahoya ũru ũrahoya ũru ũmũkorerere. Monica ingĩkwĩra mũthĩ ndĩmũhoyagĩra wega, hau arĩ agĩrĩrwo nĩ mahinda, na kururĩre agĩrĩrwo nĩ mahinda biũ, tondũ nĩ ndarekire kũmũrekia. Ngiuma hau kanitha-inĩ ndehũgũra gũgũ tondũ ndaiguaga ta nyuma na mũrigo, na nĩ ta ndaũrwo. Yes, ndaiguaga ruo rũrĩa ruothe ndarekia, ngwĩciria na ruo rũkĩru. Na rĩu haha rĩu nĩ ndukanĩrie ruo rũrũ rwa gũtigana na gũtigĩrwo ciana na ruo rwa kũria ciũria. Na rĩu nĩ wandutire Capital City, wandere karĩa kanini, wandigĩra kuo, wacoka wandigĩra kuo na ciana, maruo rĩu no Ngai wandeithirie. It took the hand of God. Yes. Haya, kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩothe gĩa gũtigana nĩ athiĩ nĩ aingatwo kũrĩa ararĩ kwa mũhiki, nĩ okire kũhera rĩu, we nĩ wacagũra kũmuohera kana nĩ orĩtie kana ndorĩtie, nĩ okire mũcokanwo? Aca, ndarĩ anacokana thutha? Ndegũka. Mĩaka igana rĩu? It is now, ona ngĩkũmbĩrĩri gwĩka atĩrĩ, it is now 10 good years. 10 years. Yes. Kuma mwatigana? Kuma twatigana, ĩrathirire February. 10 years. Yes. Ijakuwa rahisi. Mkono wa Bwana umenibeba. Kumwana waku ũrĩa warĩ na 3 months ena mĩaka 10? Yes, aratanire 11. Nĩ arĩa muona? Nĩ monanĩte, tondũ thutha ũcio rĩ, rĩu thutha ũcio wa hĩndĩ ĩyo kakua mwana rĩ, nĩ ndeciria nĩ niĩ mũru nĩ ndĩrakĩmũgiria one ciana nĩkĩo gũka ageka atĩa, akona ageka atĩa. Nĩ okire kahĩ kau kanene kanjũrĩria, huyu nani, huyu nani, huyu nani, tondũ gationete anga mũthuri witũ, huyu nani. Rĩu karĩa kanene nĩko kamwĩrire, huyu nĩ baba. Kuma hau ningĩ makĩũranwo. Na nĩ egũcirehera kĩndũ kana kĩ? Gũkinya hĩndĩ ĩngĩ, ona kwĩ hĩndĩ amagĩraga na agathiĩ, hĩndĩ rĩu ndiramwĩtĩkĩria kũmona, tondũ ndonire atĩ ndikwenda kũhingĩrĩria ciana kuona baba wao, tondũ nĩ niĩ magacoka kũmena. Koguo in case ya menda wako oya, tondũ nĩ nderutire mũno na hĩndĩ ĩyo ya mwana gũkuo ũteharĩirie, nĩ cuku njũru mũno. Koguo kwĩ hĩndĩ okaga na akamagĩra, kuma hau agĩcoka agĩtiga. Na hĩndĩ ĩyo oka nĩ mũkwaria? 2020 nĩ twaragia. 2020 hĩndĩ ĩyo oka kũmagĩra rĩ, tulikuwa tunaongea. Mũraria irĩkũ? Rĩu tũraria cia ciana. Nĩ cia ciana. Nona angĩnjĩra tũcoka no ngĩona rĩu haha wa mũcoka nĩguo kũndĩkĩria. Kai. Haya, nĩ waugire ũkĩhona ũkũhona na ciana ciaku. Nĩ atĩa waciĩkire nĩgetha ciana ici cihone hamwe nawe? Gaka nĩ gatiakĩrĩ na thĩna mũno toyo na ona nginya thimũ rĩ, nĩ kũmũnengera ũkamũta kuongea na baba, ongea na yeye. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhoya Ngai mũno nĩgetha agũteithie mwana ũcio kĩrĩa kwenda ndakage gwĩciria nĩ tondũ baba wao ndarĩ kuo. Nona koguo arabu rĩ, time yaku na ciana, time yaku na mwana, ndũkamũtige atĩ we nĩ egwĩbanga akome. Apana, nĩ wega mũno gũkorwo na time na mwana. Noguo nĩguo ndonire nĩ ambia rĩu kuma ningĩ thutha na nĩ acoka harĩa arekaga atĩ. Yes. Tondũ ena stress nĩ ũkũmenya. Mwana na stress nĩ ũkũmenya. Mwana na stress nĩ ũkũmenya. We, how has it been? It has not been easy. Mĩaka 10. Na thaa ici nyona mutumia ũrathiĩ ngamwĩra ikara gwaku kinderia. Angĩkorwo nĩ ũraria na maũndũ marĩa ma bata nĩ meho kinderia. No okorwo yani nĩ ũtũrĩka, nĩ kwĩ mũndũ wotũrĩka. Ndĩmũraga ũngĩmenya ũrĩa nja kũhana ti kwega. Noro ningĩ ndiĩraga mũndũ ũkuĩre ho. Tondũ gũtirĩ story worthy your life. No ukue ũthire ũguo. Rĩu ciana icio tũcitige nginya ũtarĩ ho. Kiugo wendo-inĩ. In the name of love. No ukue ya hau thĩinĩ. Yes. Na rĩu ningĩ kũhota gũtigithũkania maũndũ nĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno. Ũmenye atĩrĩrĩ, ofici yakwa na mũthuri nĩyo yathira. Ndĩna ciana, ndĩna kawĩra ndĩraruta nĩgetha ciana ici cirĩe, ndĩna arata, ndĩ handũ njĩtagwo customer gatuka-inĩ karĩa thiaga, koguo ũtige kũhinga ofici ingĩ ici ciothe. Nĩ mwana wa mũndũ. Nĩ ũndũ we no ĩmwe. Na wĩ mwana wa mũndũ. Tondũ harakinya handũ ũkacihinga cio nĩ marakara.
Ũngĩhota gũtigithũkania nĩ ofici imwe yagwa. Ici ingĩ nĩ ngũng'ang'ana nacio ona ndĩna ruo. Ona ndĩna ruo. Tondũ mũndũ atigagwo nĩ mũthuri ukona nĩ arega wĩra. Yes. Nĩ arega kũrora ciana. Ona gwĩthamba. Arega gwĩthamba. Ũgathiĩ ũkenja njuĩrĩ. Ũkenja njuĩrĩ yaku ũrarerete. Ũkambia kũnyua. Yes. Nĩ kwĩmena. Nĩ kwĩmena. Hau niho wĩmenagĩra piũ. No kamenya ũkaigua nginya ta wĩ mũcongi taki. No takĩgĩthige cicio-inĩ. Ũraigua wĩ mũcongi mũno. Nĩ ndirikana gabica kamwe ndahũrirwo thutha ũcio. Ona nĩ ngũkĩte nako. Nĩona ndikendete. Kega. Ngiona Ngai ndĩ mũthaka. Anga ndĩ mũthaka ndĩ mũcongi ũguo ngwĩcirĩtie. No na ti ndaugĩte ngahũrwo nĩ mũndũ endaga ndĩmũteithie handũ na naingĩendirwo passport yakwa. Kuguo ndahũrwo ngiuga Ngai. No ingĩkuo nĩ gabica karĩa ndahũrĩtwo mbere ĩyo na gaka ga thutha ũcio ma nĩ ũkuona hena ngũrani tondũ thayũ ona Jesu agĩthiĩ augire ndamũtigĩra thayũ. Agĩkorwo handũ hatirĩ na thayũ ona ũkorwo ũrarĩa kĩ kana ũranyua kĩ ona ndũngĩkĩona. Ndũngĩiganĩra. Ũkoragwo wĩ mũhũrithie thĩ ũkahũrithio thĩ ũkahũrithio thĩ. Rĩu nĩ wega mũno kwambĩrĩria kwĩrogota ũtigithũkanie maũndũ umenye ũrĩa ũgwĩka. Ta ũtaru niĩ na my boss ndamenyire atĩ ndamenyire nĩ ũragerera through. Yes. Ndĩna arata twathiaga tukanyua nao cai no ndingĩmwĩra tondũ ũranyona. And I think also hĩndĩ ĩyo kũrarĩ kũru mũno ma 2014 tondũ gũtirĩ mũndũ waragia. Mũndũ akira ũguo na rũgano rwake ũgakua. No korwo nĩ waririe nĩ kũigua mũndũ ũngĩona nĩ rũritũ gũkĩra rwaku tondũ wa no njokagĩria Ngai ngatho tondũ wa igũtirĩ mũndũ atigirwo atemetwo guoko. Nĩ ndirikanaga wanarehe ngano nyingĩ mũndũ ekĩtwo ngero njũru mũno. We wano watigwo wĩ mũgima no watigirwo twana kuguo wĩna wĩra wa kũruta kuguo ambĩrĩrie gwĩ correct hau. Ona korwo ndũraigua icunjĩ imwe cia ngoro yaku kũrĩa irĩ ambĩrĩria gwĩcokanĩrĩria cietherere ambĩrĩria gũcituma kahora kahora na wĩhe time wĩende tondũ ndũngĩkĩmenwo na wĩmene ndũngĩoywo igũrũ ũtwarwo kĩara nawe ũikare o hau ambĩrĩria kwĩrogota one ũmenye ũrĩa gũthonga. Yes. We wana date miaka yo 10 watigwo wana date. Niĩ ndingĩenda maũndũ macio. Ndũrĩ wa date mũndũ? Ndirĩ nda date na ndĩhetwo ingĩ. Reke ngutuge wamba watigwo wĩ single rĩ. Ona ũngĩheo lift nĩ mũndũ aigua na hau nĩ akũmba. Na nĩ lift tu. Na nĩ lift. Ũngĩcukithio rĩngĩ nĩ brother yaku kana woneke na mũndũ wa nduthi maita maigana nĩ ũragũkua mũno. Mwĩndũgũ. Nona? But hakwa niĩ nĩ ndonire rĩu nyambe ndore twana tũtũ especially gaka gatigwo ge kanini mũno tondũ ndorire na ũndũ wa date kana rĩu ngwamba kũrora kana ta gaka gatoĩ kũingĩra na kuma. So niĩ ngĩamba gũthura reke nyambe ndore twana koguo ũcio ti ũndũ njĩkĩrĩire kĩrĩa miaka 10. Miaka 10 ndũrĩ wagĩa nyota ya wendo ona kanini. Na nĩ ingĩmĩonete tondũ nĩ ngĩkorangĩtwo ona kwĩrĩ ndaigĩrĩirwo atĩ njigĩtwo nĩ mũthuri mũkũrũ nginya no ngĩenda kũmuona. Nĩ ndĩrerĩtwo aigĩtwo nĩ mũthuri mũkũrũ mũno na mathainĩrwo akĩrwo. Mathainĩrwo waku? Twĩndũgũ mũno ona thaa ici nĩ ndĩmwendete. No mwaragia? Nĩ twaragia. Onokorwo hakĩrĩ ona tũtiaragia mũno na twakĩaragia tene. But hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩrire arerwo nĩ njigĩtwo nĩ mũthuri mũkũrũ mũno. Ikĩmũra rĩu ona ndaiguire tene. Na ikĩgũcokia thutha hanini rĩ mathainĩrwo nĩ anyitĩrĩire na njĩra nene mũno tondũ in fact nĩ ona itamenyete ũrĩa mũthuri wakwa areka we nĩ amenyete na akamwĩta mũciĩ. Anjĩraga ahingire hingo ciothe akĩmwĩra ndĩrenda gũkwarĩria ta my son na ta mũrata wakwa. Nĩ njũĩ nĩ ũreka ũũ no tige no rwakĩnjĩra tũtiganĩte ona nĩ amenyete mbere. Na ndaiguire rwo nĩ nyina? Na ndaiguire hakusikia. Rĩu ũkĩigua atũraga nakũ? Rĩu ngĩigua rĩ nĩ ngĩigua kũrĩa atũraga na nĩ agĩtuĩkire mũhunjia na njugaga ahunjie biũ na agĩrĩrwo nĩ mahinda biũ na thaa ici ndingĩmũhoera ũru ona kanini
Thaici ndimuhoyagira mawega na agirirwo ni maundu mbere tondu at the end of the day ni ithe wa ciana akimaregaga kana akimetikagira tondu Ngai akoragwo ari we muira Ngai akoragwo ari we muira kugo ni ndimuhoyagira wega tondu kuma da menya hinya wa kuhanira muturira wakwa na wacenjiri na njira nene muno ona korwo ndire na material things nyingi muno tindi na kindi ni ndi thayo na ni njui Ngai ni ahonagia ngoro na no njire na mundu wothe thaici uragerera ruo tondu Monica mundu araraga na piru akirira utuku mugima uriraga gugakia ciana cikomaga koriru ya makomete ni maramenya kumerorera we ni kumerorera yes no njire mundu cio ati Ngai ni ahonagia na Ngai ni uyu murigiti mwega muno wa ngoro iria nguraru na riu ararukirira ri muthenya ungi ni ukuhota kuruta wira kuruta wira ndi kuroka wira na tarutani kwanza ndambiriri gucoka wira ugo tondu nuko ndina mieri 3 my boss ni ambiri kunjira njoke wira tondu he maundu marona matarathi wega so ndagicoka wira reke ngwire ni haitu wira-ini haihuraga andu uguo Ngai ni mwega indo my boss ndaigua Gikuyu magioka kundijetha ni undu wa mathire marakuite mena mutumia uria ni andu mokaga uguo angi magoka riu my boss ajuraiwa nataka nini numura wanauliza kitu fulani no niwe maretha ona atumia ri ona thaici ni ndimonaga kuguitu no ndera mundu ni uri ni twatiganire nake ona ndakijita kundu agiku wake mbeca mundu agagithie koguo na ikene agoka akajira riu ri maundu megi mbeca nindakorangirwo ni andu no riu ni no ndimere atiri am very sorry ukoro ni makuitwo mbeca ciao tondu ni ndioi mimi sikujua sikujua we okay na Stella ngoro-ini yaku nduri handu wiguaga ni ngehe another chance ya kwenda nyoneka ni ngucamania na mundu ungi mwega kana nduri handu ngoro-ini yaku wiguaga your last born is 10 years ni urutite wira na no urathi na mbere na kuruta nduri handu ugaga I've tried now reke nyonekana no jamanie na mundu ungeni value nduri gap yo ngoro-ini yaku reke njuge ndenda kuhinga murango ucio kirimana na kuburi but no ni nyonete it's about values thaici ndingĩikara mũndũ ndamwenda tondu andu maratigana na mendanite it's about values yes uti wendo ni mundu uyu ena value ni ingi muno nyonete andu ingi muno maratigana na ukamwira ni kumwendete but sai hapa ndena mitugo miega kana ni kumwendete no twatigana ruri kuguo it's not about love ati twendana tutuigirira muthingi wendo-ini tocio wa wana aca na twatumia tumaragererio ona thuri mena maringa maritu muno ni marekwo iundu ugakora muthuri ucio ni muringe ni nguruneti fiu kuguo onake ngumwira ambiririe gu correct yourself the pieces of your heart wambiririe gucituma tondu muturire ndutiragira hau mundu onaga ta wirima nona irima riria Daudi ugaga ria uteresi ni irima riu gikoraga wi thiini wahuti mwena uyu ni gutenderu wahuti mwena uyu ni gutenderu na nginya riria Ngai ari kuhotithia kuma kuyoha indo cia bara ume irima riri ndungiina rwimbo rweru irima no nginya ung'ang'ane ume irima ukinyithio handu iguru hau niho riuga no woneire Ngai kuo ni hari hinya munene muno thiini wa kurekanira ungihota kurekera mundu ucio ona korwo ndakuhoete murekera ni weteithia na riti nene muno na ni ukwambiriria kuhona hinya ungi mwega muno ni hinya wa kuhoya ndugathikwe Ngai ati na maundu ma ndeto nyingi mwira Mwathani ni ndiraigua ruo ni undu wa undu uyu ni ndiraigua ruo ni undu wa nguraro ici ambiriria kuhonia Ngai ni ahonagia mundu na hinya wa kugoca Ngai the power in praise ungihota kugoca Ngai ruo-ini ruria uragerera ugoce Ngai ruo-ini ru tundu rukoragwo rwi ruo no korwo kuinaga basi kamwe ka rwimbo
umugoce ruo-ini no ambiriria kuhona. Not because things are good, not because anything has not changed. because tondu ndatwika ngai tondu twihiko-ini njega ndatwikaga mwathani tondu nituraria wega na tukanyua wega ni ngai ekite na tekite ni ngai twike hiko-ini na tutari na twija ya kihiko-ini ucoke wiyende waigua kanitha-ini ndurendwo muno ikarire haria thutha thondeka ngwataniro yaku na mukumbi tondu yo niyo ya bata muno. Yes, na ni kwenda gukuria ni uiguaga ugithinikanio kanitha-ini tondu ni waki divorce-irwo. One, singles mutiri handu mokagira makendo handu hothe single mother okay gukiri andu ega muno na matoiyukagia na magatwamukira but ni wonaga kundu kuingi ona gucera kundu kwena muthuri na mutumia tiga kundu kuria kuri andu aria mena witigiri ngai thini wao ni kungumu ni kuonwo ta oguka kuiya muthuri na tondu ni mane makiyetwo ni singles ri kugo ndocio matitumenagira bure kumwe but ni wega gwithondeka we thini waku tondu koragwo wi mutarurange na hindi wi mutarurange ma ona no ugere ngero no woe kindu giothe kirakama around you na nituhenagio muno ati hindi ati he mundu anjirie we nayo kwenda move on kimura tarugama atwanjira ati move on. So it's not about move on ngimura move on kuria njwiri ni kwamba kwiruta haria hari na thina tigutengerera mundu ungi apana tondu wathi na nguraro ciraita thakame cikuhona ate niki kiuga kuigirira na ihenya uguo niki nguraro icio cihone kugo ni wega no gukorwo egukurehera ingi egukuongerera ingi na andu aingi nera maigirirwo ingi especially taru no nginyenda na umenere twana turi ndundeithitie kana uthi handu one mwana waku araringwo kuringwo ndutaithikite. Haya kaundu kangi uhoro wa kurera ciana ici ni urabatara mbeca yukorwo ri na financially empowered ni ati ungira mutumia urakwira gwake tondu muthuri uyu ni woguraga mutu muthuri uyu niwe wikaga ona he ungi mama mutumia ucio ni woguraga mutu niwe urihaga nyumba niwe wikaga atia no aturaga hau ahuragwo haro ya mwiri na ya meciria no ndagiuma kiugo security kiugo muthuri kiugo ungimera atia woi ni ugukwira hau ni ugukwira hau tondu we mwenyewe na nduyendete ungikiendwa tutendete we nduyendete na wirago wende ucio ungi uria we mwenyewe wiyendete that means ona we mwenyewe nduyendete na watuika single hakuna kuchagua kazi wiyohe karithu tiga kwenda guthera tiga kwenda andu mamenya turuta wira ore officina ati wenda igweta wira ucio munini muno na wathi uramena ri we jitume tondu at the end of the day monako ni arikate ni ariria kugo handu hothe ungiingira wone ciringi ingira no hatie ingira no hatie tondu hau ni mwana waku ariria na warariria mwana unocio urakuria unafanya kazi gani ndagikurehera mutu yes kugo amuka hau uri tiga kuririra hau ambiriria gwetha the way out ambiriria gucaria ingika atia tuibire tutarutite mundu rutaga wira uriona ona mundu anjuragia tu unafanya gani ngamuria we ukona gani nikufanyie tondu gwituma hau mwana wako atia arie na thi cukuru he undu ungi uritohagira single mothers muno gwakinya ni ciana kugimara tondu uriga gukai guthiaga atia gwika atia ngwambiriria lakini wega wa ugikuyu-ini iruona rihoyagwo kwi mama kuguo wamenya uguo wamenya ati uguthi he mama mwana weke atia agimare mundu ni atiga gwitanga muno tondu ukoragwo na guoya na kurigwo guguthia atia true we haya mwiroreri ucio etagwo Stella Muthoni agicokia kiuria kiu kiritu muno kia why are you single hena mundu ndironire agi challenge show itona Mrs. Kiama na kiuria kiu ni tuguthie kuria Mrs. Kiama atumia thiku ici macokete gutwira agikorwo ni uraria ni uranywa ni muraheo gwa gukoma then forget about the rest atumia
kanitha magũkwĩra akorwo nĩ ũrahurwo ĩyo no yo tangĩkirĩrĩria. But there's someone who asked about what about the emotional pain. Hena mũndũ nĩaragĩtiga irio, yes, nĩarakĩrĩha nyũmba, yes, nĩarathomithia ciana, yes, no atũraga nja na hiki kana akũhũraga bara ya meciria, bara nditũ mũno nginya ũkeyaga, ona no woe mũkanda wĩite nĩ ũrĩa akũnyamaririe. Ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩna bata mũno, tondũ we ndinaigua handũ wahũragwo, ndinaigua handũ wahũrirwo, but mũndũ ũyũ nĩ akwagithirie thayũ piũ. Nĩ ũrwahenja nginya hakiri, nĩ ũrwaigua ta wĩ nduma-inĩ. Sometimes ona rĩmwe nĩ tugaga kaba bara ya ngundi, kaba ya ngundi tondũ ngũthugua haha hakire, but ngoro ma kũrĩa ĩkoragwo na kũrĩa yahithirwo, nguraro icio no ũcitwarĩire mwene hinya agacihonerie mbere. Acihonie. Kaba bara ya ngundi. Okay, ona ti njega. No ya meciria. Ya meciria. We wambagia nginya kweherera andũ. Self esteem yaku ĩthiraga, ũkauma barabara iria andũ mageragĩra tũtũ twa thutha. Ona tũtũ twa mũbuti tũtegũcemania na andũ mũno. Tondũ nginya wekĩra nguo ndũraigua wĩ sawa. Ti wĩthambe wĩigue ta wĩthambĩte, ũkoragwo heho-inĩ. Ĩguo ĩragwo ya heho, nĩma nĩ heho-inĩ. Nĩ heho-inĩ. Yes. Haya. Mwĩrorerire twĩtĩkĩrie tũkinyie tabarĩra ĩno hau, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Stella Muthoni. Stella, kũrĩ ũndũ tũngĩkũnyita hihi Facebook wĩtaga atĩa? Kana hena mutumia tu ũrabatara tu just one word of encouragement, akauga ko ndaria na mutumia ũcio ahe ciugo igĩrĩ ithatũ no ngene no tũkũnyite ta Facebook ũguo. Ũkatũhoe, ningĩra mũndũ ũkatũhoe, ũkatwĩre Ngai ũrĩa ũraigua, tondũ nĩ njũĩ kwĩna so many people marathiĩra ruo. Ona nĩ njĩrĩga gũthiĩ kwa mutumia aringĩtie ndawa akĩenda kũnyua. So andũ nĩ aingĩ mũno maragerera ruo, tondũ onaga kĩhiko gĩathira to gatũra ta kwĩna mũtũrĩre ũngĩ, kwĩna maica mangĩ. Imagine wĩkuo kwĩna mũtũrĩre ũcio, ũkuje ũjitume, tondũ ciana nĩ kĩrathimo. Na Ngai wamwĩra ndĩna ciana ũmenye ũrĩa ũkũrĩhang'agĩra, Ngai nĩ arĩgũteithagia kũhang'a. Koguo ũngĩenda kũnjetha njĩtaga Stella Jimmy Facebook, na ndina maundu mega me thutha, tondu toguo ndakwira ati wauma irima Ngai ni akuheaga rwimbo. Ngai na rwimbo, ndina rwimbo, na Roma ni nguka wa andi mere ni rwauma. Okay. Koguo rurio rikorokirugo. Okay. Yes. So mwiroreri ungenda kwaraniria na Stella ukumwetha hau Facebook areita Stella Jimmy, mwaranirie nake muhoe hamwe uga ukatuhoe hamwe na mukiarangie tundu tuiganona. Na Stella no nyende gukũhe ibuku riri. Nguroraga bagi-inĩ yakwa ndakorera ndatigirie a copy ndahetwo ibuku riri ni mundu witagwo Edna Kinyoko. Ndatigirie copy imwe. Ibuku riri ritagwo The Haga Season, na Edna ni arĩtie ũhoro wa single mother, na akaria ũhoro wa ũrĩa nĩ tũĩ rũgano rwa Hagari ũrĩa aingatirwo kuma kwa Abraham na agĩthiĩ werũ-inĩ na mwana wake Ishmael, na ũrĩa Ngai amatuthũrĩire gĩthima. We know that story. So arĩtĩte The Haga Season, tondũ kũringana na ũrĩa thomete ibuku rĩrĩ gũkorwo rĩ single arahanania na Hagai ũrĩa onake ekorire arĩ a single mother at one point in life. Nĩ arĩtie ũhoro wa rejection, ũrĩa ũkwaragia ũhoro wa uiguaga umenetwo muno. Nĩ arĩtie ũhoro wa you have to let go that pain. Nĩ arĩtie ũhoro wa ũrĩa kugaga kĩeha kĩu kĩhana ta kĩa mutumia ũkwĩrĩirwo nĩ muthuriwe. Nĩ arĩtie ũhoro ũcio. Nĩ arĩtie ũhoro wa nĩ arĩtie ũhoro wa trusting in God. No auga ukatuhoe twihoke Ngai, the God of Haga. Turere ciana tutigute tigistera weru-inĩ. Chapter 7 nĩ arĩtie ũhoro wa forgiveness. Nĩ arĩtie extensively ũhoro wĩgiĩ forgiveness, ũrĩa wauga wohera ũgĩaga na kĩambĩrĩria kĩerũ na ũkahota gũthiĩ na mbere. Na nĩ arĩtie ũhoro wa the yes season. The moment you forgive, we ingĩria thĩinĩ wa
the yes season. Okay. Ria Ngai aratwarana nawe wa muhoya ni agugucokeria. Yes, the yes season. Na ni arĩtie ũhoro wa rĩrĩ. Ni arĩtie ũhoro epilogue, arĩtie ũhoro wa mom and baby, ni arĩtie ũhoro wa those children are a blessing to your life. Tukamone tarĩ burden. Chapter 1 ni wagweta ũhoro wa uria mundu ariraga magathira kiongo. Ni arĩtie ũguo, ni arĩtie ũhoro wa crying is okay. So ni ibuku rĩega mũno ingĩenda gũkũhe nĩgetha ũrĩthome. Na warĩthoma ũgĩ ũcio watukania na your own experience ũkagĩa na kĩndũ ũrĩraga mutumia wekora arĩ a single mother, either be it through divorce kana death kana aciarĩra kwao mwana kĩamũrega. Ukagiaga na Ngai akuhe ministry ya kwaragĩria atumia acio na kuhenia ngurara ciao. So thank you so much Stella. Na thank you kuri Edna Kinyoko ni kwandika ibuku rĩrĩ. Yes. Nĩ ndarĩamũkĩra na Ngai akũrathime. Thank you. Amen. Thank you so much. Na nĩ ngũgũkĩira na mahũa mathaka mũno ma rose na ma carnation, tugetaga carnation. Nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũraruta. Thank you so much. Kĩande-inĩ gĩaku atumia aingĩ nĩ mahoneire ho. Kĩande-inĩ gĩaku nĩ ũhete andũ tũmaĩ magatiga kuga mbura ĩngĩ. Thank you. Thank you mũno nĩ kuoya nginya arĩa matoĩkaine. Tondũ korwo ndiraga na arĩa me igũrũ mũno, some of us matingĩkinya ta haha. So Ngai akũrathime mũno. Amen. Na kũ-expanda. Amen. May he meet you at the point of your need. Amen. Bata ũcio waku nayo ũtahotaga kwĩra andũ. Ngai acemanie naguo. Amen. Yes, thank you so much. Thank you. Ndariamũkĩra kũgaya ũgĩ. Uthi ũgaya ũgĩ. Aya, thank you mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũcagũra metha ya Kagoni. Ũngĩkorwo wĩna rũgano kwenda kwaranĩria na ithuĩ, nĩ ũrenda gũcokia kĩũria gĩkĩ kĩa why are you single, nĩ ũrenda gũtwĩra ũhoro wa loved again, nĩ ũrenda gũtwĩra you chose love, na ihiko ciagĩa ngurara nyingĩ gũtiagĩte ihiko cigana ona cirugamĩte, kiu kĩanyu kĩrugamĩte nĩkĩ? Please share with us. No ukorwo wanagerera maundu maritu no gitora whatever life experience ugereire through, na no wende gushare na ithuĩ nĩ tukuhete namba ya metha ya Kagoni. It's a WhatsApp number. Nikuga you can only write a WhatsApp message, ndungihura na wandika no mo text tutikuhota kumiona. Koguo it's a WhatsApp number, wandike rugano rwaku in brief, na ithuĩ twaigua rugano rũu nĩ rugano rũngĩarĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ na rũcenjie mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. We reach out to you, tũbangane na tuone ũrĩa tũkuonana. So the rules are very simple. Wandike brief, wandika hai iyo haitatusaidia na no turemwo nĩ gũgũcokeria, but andika ka brief kega ka rugano rwaku. Njĩtagwo Monica Kagoni na metha ya Kagoni.